Mwini wegatu uria woikaine ta Waithaka Wa Jane wa nyimbo cia mugithi nitumonage perform kuria TV ni irafu ini ona radio ini jawa mafururi ni akoreto agithitangwo na ndathitangitwo e wiki ende ni athitangitwo na aini age anyimbo cia mugithi ta Tony Young, Kajay Salim ona brother yake uria woikaine ta Kamwana Wa Jane ni makoreto magithitangwo kuria kwa Kenya copyright ni gutuika ati marwa mare marakorirwo makireceive ni makoragwo makina nyimbo citari ciao haswa nyimbo cia aini aria agatene na aria makoreto makimathitanga ni JB Maina na Wainaina wa Kiandege. Waithaka Wa Jane ni akoretwo akiuga ati we ndararega ni akoragwo agiperform nyimbo cia aini aya no ndari akorwo agithie studio na kurekodi nyimbo ciao ona kana kuga ati nyimbo icio ni ciake. No nyingi ni arikitie kuga atiriri aini acio ni magirirwo gukorwo magikena tondu riria makorwo magiperform nyimbo cio ni cikoragwo na ngumo muno na ni cimateithagia magakorwo makimenyeka kuoneka ati nginya nyimbo ici ni cithiaga mwena wa TikTok na andu magakorwo makimake challenges na kwa aini acio agatene nyimbo ciao cikakorwo cikiona views na ona nyingi magakorwo magikurikana na makamenyeka. Ni ugite ati undu uyu ni wa wiru ni kuoneka ati kwina andu mena wiru kuona ati tiri uria magikorwo magithi gu perform kuria radio ni kana TV ni on even live performances na makorwo magi perform nyimbo ciao theri no muhaka makorwo makina nyimbo icio ciagatene tondu most of their fans kwina andu akuru kwina andu anini so they can relate na nyimbo icio ciagatene ona kana nyimbo cia kiriu na nyingi agakorwo akiuga nyimbo ici cia tene riria ciainwo ihinda riri ni cirakorwo cigithie muno na onoko na aini acio agatene ni marakorwo makimenyeka na o niguo Waithaka Wa Jane arakorirwo akiuga. Marwa maya ri maruga ndi muthitange marwa mara mariga atiriri ni ngoretwo ngeina nyimbo ciene copyright ati ni ndiraina nyimbo ciene itari na rutha na to ni ndi ike twina wa mbere ni Waithaka Wa Jane wa keri ni Tony Young wa gatatu ni Kajay Salim ndio kana monete wa kana ni brother yako hita guka mwana wa Jane nyimbo ri the Kenya copyright bond nyimbo ili asira tuika eto by John M Ikaria aka JB oya JB Maina and Joseph Wainaina aka Wainaina wa Kiandege ni mwaigwira kuma kwi Waithaka Wa Jane oroho ni akoretwo akiuga we ndaretetera aratetera beu njithi aria marakorwo makiyukiriria na matire na nyimbo nyingi ati mathi gu perform no ma perform nyimbo ciao na mahinge show kwoguo ni arauga ona nyingi kwina acio upcoming artists matari no hoti ati mangithitangwo no makorwo magikorwo mena wakiri wa guthi kumatetera ni ugite aini acio agatene ni matige gukorwo na ngoro nyumu makorwo magiteithania niguo ona nyimbo icio ciagatene cigakorwo cikĩriũkio na andũ arĩa meho mbeũ njĩthĩ magakorwo makĩrecognize nyimbo ciao. Anyway, thank you guys for watching. Kindly don't forget to hit that subscribe button and make sure that the notification bell is on for those who are coming back for more. Thank you for always tuning in and feel appreciated. See you on to the next one. Bye bye.